ya Inoro TV. Daktari William munini wa President Daktari William Ruto augite ati rungu rwa utongoria wake ni agatigirira ati honge cia thirikari iria ciĩrĩgĩrĩirwo kwĩrũgamĩrĩra ni ciakorwo no ũhoti ũcio na njĩra cingĩheana ũteithio ũrĩa ũrabatarana. Ruto augite ati kwaga ũnyitanĩri mwega wa thirikari na honge ta cia kũhũranĩra ungumania na cia magoti nĩ gũtũmĩte Akenya mage gũkinyĩrwo nĩ motungata ũrĩa kwagĩrĩire. O rĩrĩ honge ici ihetwo mahinya ma kũigana nĩ gatiba. Ruto arĩtie arĩ Ngeretha kũrĩa acemanĩtie na gĩkundi kĩa Akenya arĩa maikaraga kuo arĩa matarĩirie gĩkeno kĩao gĩa kũheo mweke wa gũkanyita itemi gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana. The Constitution provides that those institutions which are independent, including the IG, the DCI, and everybody else, must have their own independent budget and their own independent accounting officers. We are going to move the appointing, the accounting officer from the office of the president to the IG's office so that they can operate independently of any office and be able to run the criminal justice independently of the executive. Our diaspora is a very special place, and we thank God for according this opportunity for us to vote. Voting is our fundamental right. Article 38, subsection 2 of our Kenyan Constitution and Article number 83 has given us that right. But since our Constitution was promulgated in 2010, we have never gotten this right. And I want to show you how important it's going to be. Your vote is your voice. Right now we have been given a voice. Kuma Ngeretha tucoke gũkũ bũrũri-inĩ na tũthiĩ Meru kũrĩa Senator wa Meru Mithika Linturi nĩ arĩkĩtie kwanĩrĩra atĩ nĩ akahũranĩra gĩturwa kĩa gavana wa kaunti ĩyo na tigiti wa kĩama kĩa UDA. Itua rĩrĩa augĩte atĩ akinyanĩrie kumana na ũrĩa akoretwo akĩthing'ĩrĩrio nĩ mũingĩ wa kaunti ĩyo. Linturi arauga atĩ nĩ eharĩrĩirie gũkinyanĩria maũndũ marĩa mũingĩ wa Meru ũkoretwo ũkĩendekithia, ũmwe wamo arĩ kũgitĩra kĩgĩna kĩa mũingĩ. Wambui wa Macharia wena riboti ya makiria. Mithika Linturi uria ni seneta wa Meru akoretwo akirite iguru rigi giturwa kiria renda kaunti-ini yo thengia wa gukorwo agithiururuka kuurira ndebe ngwataniro ya Kenya Kwanza. Na thutha wa kiria arauga ni gutindikiririo ni muingi wa kaunti ya Meru riu ni aniriire ati githurano-ini giukite agakorwo akihuranira giturwa kia gavana na tigiti wa kiama kia UDA. Peleka mimi ndani nichukue mboni nikuwe nitafuta kiti ya gavana hapa Meru na sitaogopa tena. Linturi aroiga ni ihinda ria gucenjia urugamiriri wa utonga wa kaunti ya Meru na kwekanya atongoria aria mekuramata indo ici na njira iria yagiriire na marehere muingi uthii wa na mbere. We must redeem this county. No lazima tuhakikishe ya kwamba pesa devolution ni kwa pesa mashinani na pesa mifukoni ya watu kutoka chini. Itua ria Linturi ni rinyitetwo mbaru ni atongoria matiganite kaunti-ini ino aria marahinyiriria muingi wa kaunti ya Meru ndugetikire gucagura atongoria a kureherwo. Tuliambia safari ya kukomboa Meru, wewe ukiwa na odha wetu Meru mzima, Nyambegembe, Tigania na Imenti. Gukinyiria riu giturwa kia gavana Meru kiguciriirie andu atatu aria ni gavana Kiraitu Murungi, Senator Mithika Linturi na mũmbunge wa kaunti ino Kawira Mwangaza. Girifo tera Inoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Oria urare minister munini wa minister ministry-ini ya marĩa maturigicĩirie Mohamed Elmi nĩ ambĩrĩirie kambĩini cia gwetha kura cia gĩturwa kĩa gavana wa kaunti ya Wajir. Gĩturwa kĩa gavana kaunti-inĩ ya Wajir kĩrĩ na ahũranĩri atandatũ arĩa mareranĩra gũcenjia ũthiũ wa kaunti ĩno. Ciumia nini thutha wake gũtiga wĩra ta munini wa ministry-ini ya marĩa maturigicĩirie, Mohamed Elmi arikĩte kĩharo-inĩ akienda gũthurwo ta gavana wa kaunti ya Wajir. Elmi augĩte akinyanĩirie itua rĩa kũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ
akienda kuhuthira ugi uria amathite agitungata iturwa-ini itiganite thirikari-ini nene kurehe ugaruruku kaunti-ini ya Wajir. Tunataka kila mtu wa Wajir ajivunie health services, yani afya, maji, malisho ya mifugo, kupata soko ya mifugo. Akiringithania uria kaunti ino ikoretwo igitongorio na hau kabere, Elmi ataririe kuri na ikundi cia andu ikoretwo igithutukanio na ucio ni undu arenda gucenjia wona athurwo. Tumepata evolution lakini hakuna serikali. Tunatumia ukabila kwa kutoa huduma ya serikali. Tunataka hiyo ikwishe. Kaunti ya Wajir ni ikoretwo na ngucanio cia utongoria gatagati ka gavana wa ihinda riri Mohamed Abdi na MCA aria mamuhagurire no agicoka gucokio wabici-ini igoti. Gukinyeria riu giturwa kia gavana kaunti-ini ya Wajir kiguciriirie ahuraniri atandatu. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Gathoni Wanjihia. Kuma Wajir tuthie Kiambu County kuria murugamiriri wa ithurano kiama-ini kia Jubilee uria nowe mubuge wa Kieni Kanini Kega ni erire aria othe marenda iturwa na kiama giki ati ithurano cia wamurani ni igakorwo cire cia uma na waragania. Agitongoria mihango ya gutambia werumiri ya kiama giki kaunti-ini ya Kiambu, Kanini augite ati ena umireru ati kiama giki nikio gigakorwo na iturwa nyingi giturwa-ini gia gatagati kana gitaru-ini gia gatagati thutha wa githurano kia mweri wa kanana. Charles Kikuka wa Kariuki na ripoti eno. Kuma guko gicigo-ini kia ubunge gia Kiamba kaunti-ini ya Kiambu kuria muthenya wa umuthi atongoria a kiama kia Jubilee kuma guko bururi-ini makoretwo magomithanitie aria mari a memba a kiama kia Jubilee niguo gugikira mwaki gukieruhia na gukiunura na gutigirira ati nigiacokererie na nigiakorwo kiri kiama kiria kiratuika nikio giguthie na gicigo giki gia gitaru kia Mount Kenya kana kia gatagati. Na muthenya umuthi tugakorwo tukinyitanira na uria niwe murugamiriri wa ithurano kiama-ini kia Jubilee tukirunga igere ithatu ciegie kiama giki. Na hii mihango ya kweruhia kiama giki irathie atia kuhinda riri? Tukenete tondu tuthiurukite matura maingi, tuthiete matura ma Nyeri, tuthiete matura ma Murang'a, tuthiete matura maria mothe kiama giki gitu kinanga kana umuthi turi guku Kiamba tukerie kuririkania andu aitu ati ni turathie thabari. Na riria mundu arathie thabari mundu ni amenyaga ni ngari iriku aguthie, either ngari ya gukombora kana ngari yaku. Ithuĩ turaugire atiriri tukwenda guthie na ngari itu nigetha tuthie na kahinda karia tukwenda, tuthie na mathara maria tukwenda, na nginya na ndereba na ithuĩ tukumenya ndereba ucio ni uriku. No riria ungitwarwo na ngari ya mundu ungi tungimenya thibidi ugutwarwo thibidi iriku kana mundu ucio ugutwara njira iriku. Umuthi twi guku na ni tukenete tondu andu a Kiamba ni matuonia wendo munene muno na matwira ati ni manyoteire Kiamba muno kiama kia Jubilee. Nominations cia kiama kia Jubilee hanate Wanarumu ni nyoka onaga kamukwa keheta. Ni kwari maundu maria mahanikire mwaka wa 2017 na ni kwari andu manegenire makiuga nominations itiathire wega na for sure ni itiathire wega. Na mundu uria wari ku wari in charge wa nominations tiungi ni Deputy President William Ruto niwe wari kuona ni wari in charge. Na ritire toni yaumire na agethire ni ni in charge na ni turenda kwirira andu aitu ati tugukorwo twina waragania. Gutire mundu turorota tukauga ati uyu niwe turenda akorwo akirugama giti. Ona gwakwa Kieni ni nyanirire na kayo kanenegera andu atiriri mundu urenda guka kurugama giti gia Kieni ni oke arugame tugakorwo na waragania na tugakorwo twina uma tondu turamenya atiriri kiama githondekagwo na kiagiraga riria giakorwo kioya andu aria magirire andu aria marathurwo ni wananchi. Na nikio turera andu na tukenete turare tuhinge register muthenya wa Friday turakorwo ni andu aingi muno maratuna turenda kurugama na kiama kia Jubilee tondu ni turairo maheni maingi muno tukahenio maundu maingi ndu tumenyete uma ukai muigire kiama kia Jubilee. Mundu urenda kurugama giti kia MCA, mundu urenda kurugama giti kia women rep, mundu urenda kurugama giti kia bunge, giti kia senator, kia governor, ukai na turi na andu aingi muno kuria tugukorwo twina makiria ma mundu mwe kana andu atatu ni tugakorwo tukihuthira njira iria ciagiriire cia gukorwo tukimenya nu mundu uria popular kurete kura igwatagia ruguo na muremo ni ndugo igwatagia Jai Mahiga. Ruto niwe umite guku agathie nja uthie kuheana ndeto itari njikire mukonde kwambia kuga ati githurano ni kaiywo na ugikaigwa mundu thigo ciothe akiuga ati githurano ni kaiywo ni mundu wina guoya. Githurano kirarugamirwo ni IBC ri ikurikanite nginya thi yothe ati ni rugamirire ithurano na igakorwo na ithurano cia waragania. Ni tukutigirira ati uge wa
wa muingi niguo wa korwo ukioneka koguo aria mena guoya atiri gukorwo kwina wici wa ithurano ni moke gukumaria na aiki a kura rero rathi kwariria muthungu ukimwiraga atiri githurano gikaiwo muthungu ndiri handu araikia kura ukawaririe wanjiku guku kiamba ukawaririe wanjiku kuria gwitonyire muhoe kura angikorwo kura ni igakorwo ire mwena waku rora in 2002 ona andu nimejiriga 2002 ni gwakorwo kwina wici no tondu difference yari nene muno gutire mundu wagwire ati kwena wici ona rita riri difference kana gitithukania kia namba imwe witu na niwe Raila Amolo Odinga na namba igiri uria magukorwo makimenya na ku igakorwo kiri kinene ati gutire mundu gakorwo ina ngaja ati githurano kiu ni gakorwo kiri na waragani ni thank you ni gutikira kwaraniria na Inooro Miaraho na uguo niguo gukihana kwa ihinda riri ni ati amemba kiama kia Jubilee macemanitie guku makigeria kurunga ciĩgiĩ kiama gĩkĩ oro ũndũ ũmwe makigeria kurora maũndũ marĩa mothe megũkorwo makĩrũmĩrĩrwo hĩndĩ ya gĩthurano kĩrĩa kĩnene gĩũkĩte handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ nĩ Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Aikari a kaunti ya Isiolo ni marageithia na mweke wa kwiturura na kuheana mawoni mao megiĩ uria ukoretwo wĩra uria ukoretwo ukirutwo nĩ thirikari ya kaunti ĩyo. Mweke ũyũ umirĩte thutha wa ũrũgamĩrĩri wa ceceni ya Radio Citizen gũtwarĩra aikari a tabarĩra ya radio ya Utepeni. Tabarĩra ĩyo ĩratabanio icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri itemi-inĩ rĩa kũhe mũingĩ mweke wa kwĩyaria ĩmwe kwa ĩmwe mĩtambo-inĩ ya radio ĩyo. Kate Muthoni na riboti ĩyo. Mukawa-inĩ ũmwe taũni-inĩ ya Isiolo nĩ kuatangathia ceceni ya Radio Citizen Lincoln Njogu na Josephat Ondipo maratabanĩirie gĩbindi kĩa Utepeni gĩa kiumia kĩhĩtũku kũrĩa aikari a kaunti ya Isiolo makinyitana na ateti matiganĩte arĩa marahũranĩra iturwa ngũrani kaunti-inĩ ĩyo marekinyirie nĩguo kũheana mawoni mao megiĩ wĩra ũrĩa thirikari ya kaunti ĩyo ĩrutĩte gũkinyĩria rĩu. Hapa ni vitu mbili tu inatumaliza. Kwanza ni ukabila. Uko hali ya juu sana. Kwa sababu saa zingine unakuta hata wakati watoto wanaenda interview inategemea unajua nani ile house fees hata kama uko na makaratasi. Ya pili, ukisema mambo ya usalama kwa sababu kila mmoja hapa anataka kuhusu usalama. Usalama hapa tumelemewa sana hasa tukiangalia tapani ya youth. Aikari aya oho nĩ maheanĩte mawoni megiĩ atongoria arĩa mathurire gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2017 kũrĩa amwe maugĩte nĩ monete wĩra wao nĩ ũndũ wa namba nene ya barabara iria ithondeketwo o hamwe na ũkinyanĩria wa tabarĩra itiganĩte ta cia ũtambia wa maĩ na waki wa kĩharo kĩa Isiolo o hamwe na wabici njerũ cia thirikari. Ugatuzi wa PPP natambua kwa sababu umeweza kuweka uajiri. Unajua kuna kitu tunasema mgala moyo na afya lakini haki mpe. The big four ile iko Isiolo saizi haikuwa the first regime. Na specific Maikula Pesa Ward saizi ndio imekuwa upgraded. I have a modern bridge, niko na modern dispensary, niko na barabara. For the first time nimeona kuna proposal ya lami na katro tuna Pesa Ward. Ona kũrĩ ũguo aikari amwe nĩ monekanĩte kwaga kũiganĩra na wĩra wa atongoria ao makiuga amwe ao kuma rĩrĩa mathurirwo matirĩ macoka matũũra-inĩ kũgeria kũhingĩria mũingĩ ciĩranĩro iria mamarutĩire. Tuliwachagua wakikuja manyumbani kuomba kura. Saa hii kikao kama hii Citizen wametuwekea hatuwaoni. Wote wamejificha kwa wapi? Kama nakuti kwa wapi? Wananchi wanatafuta tokea kuongea na sisi. Watu wakiwa hapa kwa shamba ukweli wasiseme uongo tafadhali. Project zetu za Isiolo zimeenda polepole na ukatusi ungetusaidia sana kwa sababu population yetu ni kidogo na mapato yetu ni 4 billion per year. Aikari aya oho nĩ mamenereirie watho ũrĩa ũkoretwo ũkĩandĩkithio wa ũtonga wa bũrũri ũgayanio kũringana na ũingĩ wa andũ makiuga wahinga nĩ ũkũhinyĩrĩria aikari a kaunti iria itakoragwo na andũ aingĩ ta Isiolo na Marsabit na gũcũngĩrĩria matigwo thutha tabarĩra-inĩ cia ũthii wa na mbere. Kaunti yetu ni kubwa haina watu wengi, lakini iko na space ya development ambayo nchi nzima inaweza ikabenefit. So sisi kama Isiolo tungependelea serikali ingeweza kuallocate pesa mingi zaidi Isiolo kwa sababu tuko na a lot of land ambayo iko unused to attract investors ambayo waka uplift residents wa Isiolo. Na Isiolo kitu inakosa ni empowerment. Watu wanakosa njia za kupata fedha. Gĩbindi kĩa Utepeni kĩanjĩrĩirio nĩ ceceni ya Radio Citizen na itemi rĩa kũhe mũingĩ mweke wa kwĩyaria makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ tũrorete gũtabania gĩthurano kĩnene na memerekia a ceceni ĩno matanyĩte kũhungura bũrũri handũ wa rũma. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Kate Muthoni.
twari hatu wira-ini no ndiraigua ati hau irikaya no to anga nĩ ngari akomborire gũthiĩ hau nĩgetha akarĩe. Mũthuri ũcio wakwa anga nĩekũnderute na tũmĩtuganga tũtarĩ twega. Mwarimũ Stanu acokete na ibindi mwaki atĩ nĩ wekaga mũno nĩguo katene ũmũthĩ tondũ kuga ndara kũrĩa nyuma ciũria nĩ gũcokia ũmũthĩ twĩ thukuru wĩkenere nginya ũme mbaru na ibindi njerũ cwa cia Mwarimũ Stanu thĩinĩ wa View Sasa. Hihi nĩ ũĩ maendeleo mothe rĩu marorete Nyeri na nĩkĩo Sabini Project Limited marakuhe mweke wa kwĩgwatĩra mburoti handũ prime ũngĩaka nyũmba cia biacara ona kana cia gũikara harĩa Gatitũ Nyeri kũrigania na Kĩamũirũ Primary na ihutĩtie bara nene ya Nairobi gũthiĩ Nyeri. Gũkũ nĩ kũndũ ũtangĩtigithia kwĩna perimeter wall, maĩ ona thitima. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ mena special offer harĩa ũregwatĩra na 1.6 million ploti ya 50 by 100 na warĩha milioni ĩmwe ũkambĩrĩria gwaka. Ũhoro makĩria hũra 0795 777 111 kana 0722 911 947. Sabini Projects Limited, sensible real estate. Raukia muthenya mwega na tunukiwa offers o muthenya. Offers ciothe ũraciamũkĩra handũ hamwe ta offer ya kũrathimo unlimited. Hũra star 444 hash ũtunukiwa ndagĩka cia kwaria ithaa igima na ciringi 20 tu. No menye ũmũthĩ nyũmba ĩyo ndĩrenda thiĩ kothi ici amba ũtige ciko we nĩ niĩ ndakũreheire Lakeview Gardens Keno ndĩrakũrehera Babu Estate nyũmba cia Sagana na rĩu gũkũ twĩ Makuyu Greens. Gũkũ no wake nyũmba yaku ya gũikara mũkawa holiday homes kana kĩrĩa gĩothe ũkĩenda na thogora no 1.1 million peke yake. Wĩgwatĩre ploti ya 50 by 100 kilomita ĩmwe tu kuma bara ya Keno Marua dual carriage kũrigania na cukuru wa Makuyu Girls. Ũhoro makĩria hũra 0710 520 520 kana 0719 603 780 warie na Wanjikũ.